Karibu sana mwiroreri wa Keo TV thiini wa tafarira ya ureri wa mwanya tugakurehera ageni kuma kundu gutiganite aria makurite na njira ya mwanya magoka makagayana na ithui ng'ano cia gukura kwao na haria makinyete. Muthenya umuthi turi na ngatha thiini wa studio citu uria gututariria uria akurite nigetha wewe hau mucie utete mwihoko uhote na kugia mwihoko na kuriuka ringi na guthie na mbere na muturire waku. Karibu sana. Asante sana. Gwenda urore kamera ĩrĩa wambe ũgeithia mwĩroreri witũ Keo TV. Nĩ ndageithia eroreri witũ Keo TV na thank you so much Joki ni wĩra mwega ũraruta. Hamwe na mwĩroreri witũ nĩ tũroiga Ngai akũrathime. Nĩ kĩheo kĩa mwanya na nĩ mwĩto wa mwanya. So Ngai amũrathime mũno. Twĩre marĩtwa maku umĩte kũ ciarĩirwo kũ? Amen. Njĩtagwo Evangelist CECILIA wa NGUNJIRI. Na njiarĩirwo Nyandarua County Oljororoko West kũu nĩkuo mũciĩ na ngacoka ngakĩhika Kiambu Gatũndũ kũu nĩkuo gwitũ. Yes. Uga wĩtagwo Evangelist. Yes. Kumaanisha ndĩna ndungata thĩinĩ wa studio. Karibu sana. Thank you mũno. Mũthenya mũthĩ ndĩrenda tũgayane twambe tũmenye Evangelist akũrĩire kũ kana ni akurite ta ciana iria ingi. Evangelist aciarĩirwo West Oljororoko na agĩthomera Gatha Primary School. Na no njuge ureri wa mũciĩ ũrĩ ũmwe nĩ ũkoragwo wĩna ũritũ mũingĩ mũno. Na ureri wa mũciĩ ũrĩ ũmwe nĩ ũtũmaga mĩtũrĩre ya andũ ĩiname. Na ngũrĩte mũtũrĩre wa mwanya tondũ baba itũ nĩ akuire na akuire ndi wa mĩaka 4 na ndari na brother igiri thutha kamwe kari ka mĩeri 3 na nĩ tũreretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ okorwo nĩ ta cukuru tukiuga nĩ ũhoro wa gĩthomo cukuru tutithomete muthomere tondũ gwakinyaga handũ no wathiĩ first term no wathoma hanini ciana ciatwa kũingatwo ithuĩ twacokaga tũgĩkwo igeranio tondũ mami na ciana 5 ciothe imurorete iguru na hindi cukuru ni ciarĩhagwo ti ta thaa ici uguo ni kuga mami ekũrĩmĩria cukuru akĩrĩmĩria cukuru gũtirĩ irio akĩrĩmĩria irio gũtirĩ maguta ma kwĩhaka akĩrĩmĩria maguta indo iria ingĩ ciothe nĩ ithirire so ugakora warĩrwo mũtũrĩre utangĩenda kuona mũndũ ũngĩ akĩrĩrwo mũtũrĩre ta ũcio baba itũ akuire ndĩ mũnini ona ndingĩhota kũririkana uthio wake uri hanaga no ndakiona mbica ni nyonaga ni tondũ twarĩ wanini na nyambe njuge undu munene ni ati kiria gitumite nugame thus far ni hinya wa Ngai tondũ twarĩrwo na thĩra tũgĩthoma twathie cukuru tarĩu ni onangĩka class 8 muthikĩrĩria ni KCP ni ndirĩ kĩndũ ndathomire tondũ maũndũ maingĩ magĩthomwo rĩ ni ndakoragwo mũciĩ na rĩmwe gakorwo na rĩu ona wacoka mũciĩ ni wanjia kũrĩithia ndĩ harĩ my brother uria wathire akĩrĩkia class 8 first born itu agĩthiĩ gwetha na nyukie nigetha tũthomithie na nĩ atũgũragĩra mabuku hindi oni at least gĩthomo nĩ gĩakorwo kĩagagira no rĩrĩa ikarire rĩ akiona mũtũrĩre wake naguo no warehe thina na ndahota gũteithia mami na nĩ araigua ũru nĩ mũtũrĩre tũraikara my sister my brother no kwĩ okire na akĩikia irima na kanoti karia tigire netire ni ndendete ni kwendete guteithia mami na ndenda guteithia ciana citu tondu ndingiumiria kuona ikiria thina ri kabathie agithie na akĩikia irima na agĩpass so riu mũtũrĩre ũgĩtuĩka handa tondu undu wa mbere mami ni ambarwara pressure na arwara mũrimũ wa ngoro uguo ni kwatiri mami itũrĩ uria aratũteithagia ri ni acoka arwara riu na gũtirĩ mũndũ wa gũtũteithia so it was not so easy for us na twagĩkũra wega na nĩ ndĩraririkana rĩu jirani citũ tũkũrĩte ũguo na mathĩna macio kũngĩirwo kwa mũndũ step ya mbere gũkũ gwakoragwo gwĩ gwitũ ndirikanaga nginya kwĩ hĩndĩ twareheirwo borithi na tirita rĩmwe kana merĩ atĩ ciana cia nyina maina nĩcio iraia irio ciene tukareherwo borithi kũngĩagire na ũici woneka wa irio cia mũgũnda guokagwo gwitũ to nigetha mami atũrĩmĩrie cukuru ri atũrĩmĩrie mbeca cia cukuru umenye gwitũ ti kũhande na gwitũ ti kũrĩme uguo nĩ kuga atĩ twĩna mũgũnda no tũtirĩ na irio tondũ wa mathĩna marĩa mekũu na ndĩracokeria Ngai ngatho tondu muciari ucio ũrakũrera
we wiki uguo wagirwo ni kumwenda makiria tondu mami twagera maundu macio mothe ndakinyira handu ngiona atiriri mami tu ni athinika muno na ni ndageria guthoma na ni ndaremwo to ni ona kira ndakura taru lunch time tungiathire ukonita shukuru lunch time twathiaga twena mwari wa ithe witu etagwo Watetu no konia guthikiria kibindi giki twathiaga ciana ciauma lunch ithu twacokaga after lunch gwetha kiria matigirie thi kurogota tukarogota riu ndi twakoragwo ringi tuhetukiirio gutukamenya makuite kindu kingiitika mundu kuite shafaci gatire kindu kingiitika mundu kuite kina riu ni twathia tukamenya aria makuite githeri mararira aria makuite irio riu twathiaga au ha githeri tondu twamenyaga no turikora kindu tondu rucini muci umire utanyuite no mutarite wathie cukuru waikara kirathi ndurite wacoka riu no wakinya lunch ni yakinya na wi muhutu riu ona gutire ona gutiari na thoni cia gukugiririria gwika ati guthie kurogota irio iria ria ngi maratigia riria maria lunch yao na undu ungi ni tondu wa gukorwo utarita na my father ndirikanaga riu ni kwagayanagwo wira we ni uguthie kunangu we ni uguthie gutama na ni ukugira iria ngitumwo iria hindi imwe twagiraga iria murimo uri ungi na riria ndathire ndukiro to ndathakire muno ngiriganirwo ngithi kugira iria ngicemania na mundu nguire matunda na karatathi anyitire gicokia hinya. That was the first trip ndina miaka 3 ndari kanini agicoka akihe matunda mari mathaka mekinjira uria maya na ndukauga na uga no ngakuraga nie ngikira gicoka ngeikara ndina miaka 5 ngikoro repu ingi nayo iyo nayo ngirepo ndina miaka 5 so riu nie ngikura riu muturire wakwa ni wamba waihoro ni ire maci atiriri ni turathinika na mami ni arathinika na tutirekara ta ciana ire ingi na ni ndarepo riu undu wa mbere ni atiriri destiny yakwa ni amba ya inama no wega ni atiriri ni ndathiaga kanitha ndathiaga kanitha ona okorwo ndigukinyita maundu maingi muno ri koguo uria ndoka ngurire kanitha-ini niguo ndoka honete although riu kironda kiu ni giikara muno kingikahona no kiria ndekire ri ni gwitikia Ngai ati ona ndi munini uguo ndi munini ri ngigia na kaundu kauga gakwaga kwi ona wagira maundu maritu ni undu uria ugereire maundu maritu na maritu hari ukagia na kanyamo ka shock absorber kau gati no ugere undu ucio na still ukorwo ge concentrate na muturire waku so ni ngikiripo ne ucio gikorwo wi wonjonge wa muturire riu ndoya face ya mbere baba ni akua mami ni tuona maundu maria mothe aragerera tondu gwakinyete handu nginya mami akauga ni tugucoka gwa cucu turi ciana 6 to matikarite na baba maikaria na baba just 15 years and then baba agikua so riu mami atigwo na mami areretwo ni tatawe koguo nake mami ire au tatawe ari mutongu no kwa matiari itonga so arero ni tatawe tondu ikaraga gwa tatawe na drop out form 2 riu ni acoka hika koguo mwana undo ithena ni atigirwo ciana 6 gwito baba itu ari mutongu such that ona jiguaga nginya mami ndari ahura nabe ni acoka atigirwo ciana 6 undu wa mbere ni ati kiratu giakwa nie kuma riria baba akuire karatu karia ndakorire ka buti ndekirire kiratu kingi ndi mugima kiratu giakwa kia mbere ndekirire ndi class 8 kamithi gakwa ka mbere ndekirire ndi class 6 uguo ni kuona wagurirwo kindu kieru riu ni kugutha mlando nigetha uthio kionagia andu ndina kiratu na mathina macio mothe twaria ndatukite maguru such that ingiakinyire handu uguo ndatigaga arama ya thakame ni ura maguru matukire mami angikauga ni athie kurimira school fees na athie arimire ringi kindu ekurimagiria kia mwana kundu arimagia kundu kwa David angiathire kurimiria mwana kindu umenye hindi yo iratu ni ithirire kiria kiuma ho ni githirire uguo ni kuga nginya kuhinde gwakinyire tugithothi hakuhi ta mungima tutari ona tirita rimwe tondu maguta twari 5 maigana tumbanagira magathira uguo ni kuga mami shukuru riu he muiritu wari murata wakwa wetagwo Faith wa Mr. Wahome muiritu ucio ni athiaga tahia tuguta
agekira handu akandehera andehera nĩ kĩndũ wa mbere magũrũ nĩ matuku na ndĩ wa white na ndirakinya thĩ thakame ĩgecora rĩu akanjiguĩra tha akanũmĩra tũguta rĩu okaga akanjĩta tũgathiĩ kĩoro agathirima tũmaguta nani akaneruta rũngĩ ngethirima ngatuĩka kairĩtu ngathi rĩu kĩrathi ngaikara wega ngathikĩrĩria no ũririkane ndĩ mũhũtu ũguo nĩ kuga mũtũrĩre ndwarĩ mwega but God was still faithful rĩu twagĩthoma na mathĩna mĩtũrĩre yakorwo ya thĩna no Ngai akorwo mwĩhokeku. Evangelist, yes, haha hakinya nĩwarepwo na nĩwerwo ndũkauge kĩũndũ kĩu nĩ impact ĩrĩkũ kĩarehire mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩ kĩarehe impact nene tondũ na ndoka kũhonoka na ndemenya na ndoka kũhonoka na ndatuĩka mũhunjia ndahunjagia kũrĩ andũ. I was very strong ngĩhunjia miracles would happen no harĩa ndĩikara ndĩ nyiki ũguo ukaigua kwĩna kũregwo kwĩna kwĩrega kwĩna kwĩmena ukaigua thĩ yaku ikarĩte upside down tondũ ũndũ wa mbere ũragia atĩrĩrĩ rĩu kaĩ ndaciarirwo ndũre na thĩna ukeyũria atĩrĩrĩ kaĩ niĩ nginya kwĩndĩ ndakinyire ngĩũria mami atĩ mami ka ũtabangĩte kũnjiara kana mũti abangĩte karĩ atĩa gwathire na mbere tondũ andũ aya angĩ maratũkomera mũtũrĩre mwega tondũ na kwĩ hĩndĩ tuoyagwo nĩ ciana cia maneiba he neiba warĩ hau tugathiĩ tukamarutĩra wĩra o matikũruta wĩra no ũmenye witũ tũtirutĩte mami acoka no arĩ tũhũra no nĩgetha ũrĩe tu no gũconithio no twagũconithio nĩ twega gũkĩra kwaga koguo ndathiaga tugathiĩ tukaruta wĩra mami ndagĩthire kĩbarũa na rĩngĩ athire kũndũ kũnene kũndũ ariũka 5 rĩu tũgũthiĩ gũkũ turute nginya kĩndũ thaa 8 na wĩra ũrĩa ũraruta mũciĩ ũcio na nginya aciari nĩ mamenyaga kwĩna andũ maroka kũruta wĩra koguo nĩ mekomera atĩ wambie wakuje wawasaidie na nyinyi mfanye rĩu twathiaga tukaruta wĩra o wone kĩndũ gĩa kũrĩa wona warĩa rĩu tũgacoka kũruta wĩra witũ koguo nĩ kuo mami arĩũka akoretwo tarutĩte wĩra na no twĩhũrwo. So that life was very hard. Life was very unfair. Na mũtũrĩre ukahana ta toikarĩte mũtũrĩre upside down. Mũtũrĩre ndũrĩ straight uhana ũũ tondũ no gũthiĩ mũrathi mũthĩnĩte. Ndirikanaga nginya kwĩ hĩndĩ mabuku ngĩtuo prefect ndĩ class 5. Rĩu mabuku makwa rĩ he ũndũ twaheagwo kandĩka subject ino thutha ino mbere na ĩngĩ gatagatĩ ũgakora ndũrĩ rĩu eraga andũ negenai na mũndũ anegena ndehere karatathi gathondeka ibuku ndathiĩ ndatuma ibuku rĩu nĩ ndagĩa na ibuku no hihi kũrĩ gĩthiĩ ũndũ menyeke nĩ njĩkire corruption but at the end of the day no ndĩteithire but it was not ti ũndũ warĩ mwega no ti kwenda nĩ thĩna watũmaga. Na rĩu ũhoro wa gũkorwo atĩ hatirĩ baba mũrarerwo nĩ mũciari ũmwe rĩ wathiĩ cukuru wakora hena ciana no menya ciana cia airĩtu nĩ ciendete maithe mũno wathiĩ cukuru waikaraga atĩa na ciana tondũ nĩ agũtinda ũgĩa niĩ baba arandĩhire kĩndũ kĩna niĩ baba itũ aranjĩkĩire ũndũ mũna no ikaraga thĩ ũkauga narĩ korwo baba itũ e muoyo tondũ na niĩ rĩ toko ndingĩraria thĩna ũyũ na hata haha kwanza watwĩra atĩ baba wanyu arĩ well up no nyita ũcoke ũthiĩ wĩ thukuru ndũrĩ na irio haya iratũ ndũrekĩra ciana iria ingĩ nĩguo cianjirie kũigana nĩ ũndũ wa baba wao ũhoro ũyũ we ciana cianyu moyagĩrĩra atĩa? Ũhoro ũcio wakoragwo wĩ mũritũ tondũ menye rĩu marari ũhoro wa baba wao na ũgatara baba wanyu ona mamu wanyu mamitũ nĩ atwĩraga ko thoguo kuo ona mathĩna ma twĩna mo tũtingĩrĩ namo tondũ thoguo arĩ mũndũ wĩkĩo na arĩ mũndũ wĩ mbeca na nĩ ageretie tondũ baba ahikĩtie mami ambĩte kũgũra mũgũnda mbere ahikanie ũguo nĩ kuga akĩhikania nĩ arĩ na mĩgũnda ĩrĩ o agĩciara kahĩĩ agakagũrĩra mũgũnda o agĩciara kahĩĩ nĩ akagũragĩra mũgũnda o agĩciara kahĩĩ nĩ akagũragĩra mũgũnda ũguo nĩ kuona mũthuri arĩ mwĩbangu rĩu waikaraga ũkona arĩa angĩ makenete no we harĩa ngoro yaku no nyinamu to nĩ ũrona ko baba eho rĩ ona ndingĩthiĩ itarĩ nguo tondũ gwakinyire handũ nginya nguo cia gwĩkĩra igĩthira niĩ ndirĩ nguo ya gwĩkĩra na ndĩrathiĩ kanitha he kanitha twathiaga rĩu kĩrĩa ndekaga uniform ĩno ndikũmĩhũra ngũmĩiga ũguo no menye niĩ ndiarĩ na complete uniform ndarĩ na gĩburana gĩtune na gakuo
gakuo riu kau gakoragwo thiini ka ngirini riu umenye uguo no guo nguthi ndicikunje ndicige Saturday ndigucihura Sunday niguo ngathi nacio kanitha ndicihure irare ikiuma na ngũ nigetha no cio ikaroka ninge ithi cukuru wari muturire wari muritu ndirikanaga he mwiritu etagwo Gũthũrata wa nyina Makena ndathomeire Gatha primary mutumia ucio mwiritu ucio arikia cukuru ari muraihu muno so nguo yake ni ahe nguo yake ni ndaheirwo nguo yake nigetha njoke heo ya mwiritu ngwetagwo Lydia no ya ndambirwo no ya mwiritu ucio etagwo Gũthũrata nguo iyo yari ndaihu sachi ndohaga mucibi ngaikurukie hana ta ngathi koguo ikuhana ta ngoroba riu haria ndithaka mucibi o umane ngaga nginya fomu tondu rathie nguo riu ni ragutega ni gikuo kinene ona riu no ugithirio kinyitite uguo nigetha at least uthome to na gako gakuo gakwa gakuhehana ni kanyiha riu kare ndingigekira to ni kanyihire biu riu ino ni ndaheo nguo ni nene uria haha mucibi ukamigucia uguo ukaharurukia ringi kaharuruka na nguo no ndathiaga na mbere na guikira so muturire wari muritu no Ngai ni atuteithirie haha muciari gukua kana mundu wa family gukua ri na ni atiga ciana ni koraga hena andu maroka makauga atiriri ng'ania ni ehera na ni gwatigwo na family ino ni tukumirora undu uyu ni uhingagio ni mwena wakwa ingiuga undu ucio most okay maybe kuri mahingagia but most like 99% they don't tondu ndirikanaga ngeigua mami akiuga andu marugamirie itura andu a family makiuga ciana icio uguo ciatigwo na mutikaigwe mwena thina ni tugucithomithia ciana ici ni tugucimenyerera na ni tukuhakikisha na uguo hitatago magotha uguo ngunjiri akoma ciana ici ni tugucirora wiki igiri igithira twari muturire-ini ungi very different maroria mugongo nja gutiri ucokaga ringi mauma uguo na gate uguo moima mauga grace ya mathiko na maria na manywa na mathie gutiri mundu ucokaga na thutha gutiri mundu ucokaga na thutha no guthie mathiaga most 99% riu kiria giteithagia andu ni gukorwo ringi mamu anyu ri ni oe Ngai ari ni arikaraga taru mami he hindi riria mami onire maundu ni mathuka biu na ni twamenya gutiri baba na maundu ni maikara upside down he hindi aturi mumenye Ngai ni we thongu no ndu wothe muriendaga mugathi kwi Ngai no ri muheaga to ni ndona ni nemetwo ni inyue andu itu ni maremetwo ni inyue tondu coco ni endete gu support mami na akiari ona mathina make tondu ikaraga gicagi gia sha koguo ari ona mathina make riu ikaraga agatwira Ngai ri ni we thogu mwire yuria murenda no hindi ringi murero mumwire riu ni twanena neneha tutire kuria kunini riu ni turanjira twanjia ku understand atiriri githomo ni kiega tani ni ndendete githomo ni kwahe kindu ndendete ni githomo tondu na ona guthiite uguo no ono kono ndacokire githomo kia Bible ni ndendete githomo no ni tondu wa hopelessness ya gukwo turathio riria kureko kigera na hindi murathie murero ethie na wire mwarimu atiriri mukirikia kigera ni ngukorwo ndihite ni ona gugikwo KCP o ciana itwaragirwo agacai akaiga kuwa ngandui akaiga kuwa mugate ni ndatindaga uguo muthenya umwe tu niguo success yatumirwo ni my cousin witagwo Miri Muhoro agituma success yari na magana maigana riu macio nimo manguire thiku ria ciatigarite cia guka KCP ndeka KCP ndimutire ona kiria urathoma na nduranyita riu ndeka ndoyaga karatathi ngathi njikite o ngarikia ngaiga karatathi kando na ngakoma twikaranagia na muiritu wetagwo Jane wa Ngungu hino amenye uguo ona no ko nioi ndekaga ndatiki ngacunga riu agathoma agikaga ni ndiukirwo ndaigua uria gwitagia kigeranio ni ukagwitia kigeranio tondu ndu wa mbere life yaku ni frustrated so you know you don't ni wamenya nduri na muturire ngoro ni kuire number 2 ni wamenya ati nduri mundu ungiguteithia ugwe uhetuke ni ndamenyete ni ndirathi kira secondary school to ndamenyete hoti wa mami witu hari wakinya na ndiendaga ndimuthinie apart ndimuthinie makiria ya hau na nona ni tona tugithoma ni acoka arwara riu ndiendaga ati gutuike handu he handu nguthi ndimuthinie beyond
beyond that nĩ ndacoka rĩu nĩ ndathoma na nĩ ndauma Nairobi nĩ ndauma ndarĩ ndeka 80 na nĩ ndacoka rĩu mwena ũyũ ũngĩ ngiuga rĩu rĩ nĩ kũra ndorire niĩ ndaririe na mũingĩtu mũrata rĩu ndũingĩrire high school niĩ ndinaingĩra high school tondu gutire mbia warikia KCPE oya rugendo waka tauni ndambire ngithi kwa tata ngikara hanini tata akinjokia mucii umoja ngicoka ngithie na nyuki kwa baba mukuru ngikaikara riu kuu nikuo ndagire na ngicenjia mutoro wakwa wa kiroho riu ngicenjia ngianjia tondu hindi twari he kanitha twathiaga ndetikitie Ngai na Jesu na roho kanitha yo riu yari kanitha riu twarutitwo atiriri watu akwa attack mundu ri tukandikirwo scripture riu twaciugaga ta mai waciugaga ta mai ukaataki mundu no riu ni ndoka ndakora kundu kungi atiriri Ngai arahunjia freely kwina waikara thi uguo kahunjirio kaigua wega so riu hau niho turning point yakwa ya kiroho ya cenjia na niho riu ndauma kuu ndoka Nairobi riu ndauma gicagi ngioka Nairobi ngikora Gitengera rugano rwa evangelist witũ ti rũthiru reke tumenye ahota kuma atia mucii kuu arauga kwari na thina na kuma hau ri muturire awambiriria wahanaga atia karibu tena asante ndenda waririe mwiroreri witũ riu na mwiroreri witũ ni ndauma gwitũ Nyahururu ni ndoka Nairobi na riu ndoka Nairobi uria wandeithirie akinjira ngukuhe mieri igana iri thutha wa mieri iri ri umenye uria gwika umenye ndora mucii nigetha njuke Nairobi njethe uboco hote guthomithia ciana citu tondu turi tunini twari thutha ri twari cukuru ukiuga ni kura kuga ndogire ni kuga kuga okay ndogire ukiuma mucii ni ndiaugire to ndera mamire we disagreed ni twagire gwitikaniria so finally ukiona no umire tondu we ona kata ndiroka kwandikwo wira wa maid na ni onoko twari na thina ni athuire wira wa maid otho ni ndandikitwo he handu ndandikirwo maid na ngiruta wira kahinda so riu ndoka Nairobi ni ndekora Nairobi ni ndekora ndire kibande ndiari kibande na riu ni kuria ndathi na nyukire ni ndoka na turning point number 1 ni ndathi ni ndahonoka na to ni ndacenjia kuria ndauma ni ndahonoka ni ndekora full gospel na full gospel no ndi ndekora ndajia kumentwo kiroho na ni ndajia gukura koguo riu ndarerwo na nyukire ndathi ugu muciri ngikora ni ndemenya ndio na ni ndajia gukura kiroho riu ha ni ho nguka ndikore ndikitengela ndirenda wira wa nyumba no uyu ni acwanjira ati ni ngugwethera wira na riu ndingiruta wira wina kuria uri tondu wa uria hana resources ciakwa na uria hana so ndoka ri tukianjia gwetha wira IPZ tugietha ri ndingiona tondu ndire na kibande na ni kwa muhindi so ni ndamba datamak nginya finally ngiona wira ndambire kuona wira wa cukuru ngikora mwalimu wetagwo teacher akinyandika anyandika mieri 3 akindiha mieri 3 ni andeithirie kwĩikaria gwĩthamia na kwĩbanga riu ndeikaria ni ndebanga ndagia kanyumba no riu ri mieri 3 yathira ndekundiha ringi ndaruta wira mwaka ndari arandiha mwaka uyu my sister na eroreriri riu ni ndanjia kuingirwo ni undu ungi tondu riu ndatiga gwethera ciana citu riu ni ndaingirwo ni nyambe ndiethere uguo ni kuga haria ndatigeire wira wa teacher ndari na thiri wa house rent riu ndanjiririe guthie kundu ngahurira andu nguo na ndirahurira mundu nguo nigetha ndihe ndirahurira andu nguo nigetha nyone kindu gya kuria ngihura nguo gwi kundu wathia gugakora urahura nguo cia andu 11 na ndurahura nguo ici umenye undu wa mbere my sister ni hingeirwo nyumba uguo ni kuga ndiraha kibanda ni nyume kibanda ciakoragwo hau New Valley hari KAG ngome kibanda-ini nyume rucini 6 thie kwa aria ithe witu aria ndakorwo kanitha-ini nigetha at least ndiathiaga ati ndathi kibarua ndathiaga nigetha ndimateithie na ndihota kuhoya umenye ndiona kaundu karia ka ugicagi na kaundu karia ka uthina gatire karandekia uguo ni kuga ndingihota kwira mundu uheirio tita thaa ici ndingihota kwira mundu uheirio asa riu ndathia ngahura nguo ndaingira heo cai gikombe na indathi nyingire nguo-ini nguo ndirikia 5 ngore njigirwo kamucere ndie njoke njikare bangaice nyone riu manjiraga we ni wamenya we muiritu tauma winuke
no ndienda kumira ne hingirwo nyumba koguo ndikuma nyinuke ngamira reke njikaikare tuone kibindi ketuone kibindi nigetha thaa 3 thaa 4 igikinya ri gutiko kwena movement nyingi ya bara uguo niko ndathi ndaikia kabanda-ini ni nguko ngikoma kabanda ngiona ai he kanitha ya koragwo na hau gathoreki ya muhunjia fulani ngindi hari kana ritwa keno ari muikamba riu ndathire ngihuria karima ngahuria karima riu undu nguingira kanitha ndare ni mokaga morning glory rucini ri riu ndiendaga mangore koguo ndaumaga thaa 10 ngathie kabanda-ini nigetha na ndikwenda mangore kumauka morning glory na ndikwenda guka morning glory ndikaingihie kanua njuge ndire na gukoma koguo ndikwate di morning glory riu ngurara kanitha kwari safe ngaiga kahiga na kahiga kahumbira na tiri uguo referend ri ndangiamenyire kwi mundu uraraga ku no kwi mundu na ndiumire ndimwirite mwe mundu uraraga ku ngakoma rucini rwakinya rwa thaa 10 ngehura kibanda-ini ni ndaikaikarire nigetha ngicoka ngiona wira wa kwendia keki nacio keki ici ndoruragia ndaikara ngicoka riu ngiona wira wa kwendia keki ndio guku riu ndiraikara kanyumba gaka ndona wira wa kwendia keki riu ngithie ngiandikwo ningi ucio nake tagwo madam wa keki ngithie ngiandikwo ndandikwo keki-ini ri ngiruta wira riu ri ngiheo wira wa kumagia keki ngathie ngatwara matuka-ini ngitengera tauni nie ndatwara matuka-ini ri ngicokera mbeca ri kwi mundu ranitambua ona matirakinyona ndirathie ngamera ni nie muiritu uria urarehete keki haha ndoka urehire keki rucini ndoka kugira mbeca gwi kundu ndaigatagwo nginya ngetwo muici ndirikanaga he mutumia waumire guthithanite gwakinjira wewe muici ngimuria ndi muici na ni ndakune keki ai ngithie muthenya wa mbere delivery ya muthenya wa keri umenye riu hari aria marane no hari aria matarane tondu ndari o kanini no umenye ndire kibande ndiethitangwo ndatoro gwa chifu ni gwathuka riu koguo ndiarutaga wira ugutuma husikane na maundu maingi muthenya wa gatatu ri riu umenye mbeca cia madaman ni ikwamire cia wira na ikwamire ku keki-ini ndathie ri matirenda kundiha ngadelifa mwena uyu ndirarihwo tureta gotire tunini ringi mutwarira ngikorana ni anjiririe kugia na niki kiratuma ngikimwira he thiku ingi igiri thie ndimete ndara ngingi ni atungi tunini ngimutwarira thiku ya gatatu ngiuga ni nani nitoimanu oguo ndiguthie kuripoti gwake ati ndinarihwo keki na ndiguthie kuripoti ngire nona na haria thutha wi mucie hario handu koiyo kindu kweragwo ni kwanyu ni gwitu koguo ni ta karoho na bado na kiundu giki gia thina ki atmosphere giki gia thina ri uguo gia guikarira ri he kamurango kia hingura atmosphere no ya thina ri he kamurango kia hingura na the same time ki rejection na ki rejection onawe mwene we ukemena tondu ndu wa mbere ri ni okay hakinyete handu hari ona ngikara kwa mundu ri ni uramakanda kauge ni waiya uguo ni kuga gutiga teborumu haria gutigire ona ndungithie guthambia tuindo kondu ni ruthambie uguikara o hau gutikage kindu gikura wirwo niwe so wake kingitigana naguo no horo cio githira niguo riu mari wa ithe witu wa ndehete Nairobi akinjethera wira IPZ na ngiruta wira IPZ na agikorwo riu miaka to ya githia kibande ri nikiuma gibande riu nikiuma ningi riu ndi guku IPZ no menye ni ndinukaga na ndihuraga thimu na ngociro na ndinukaga na ndihuraga thimu na ndiri atia ni ndathie IPZ ni ndaruta wira kibande ni gioka riu ni ndanjia kwamukira payment ngikora ndirarihwo tunini no ni twandeithagia kuriha nyumba na kuriha mathiri ma irio gukinya handu wira ucio naguo kirugama after a time wira ucio warugama ngikora kanitha-ini riu ndi secretary that is riu haria muturire wakwa wagire na turn around ni ndaingira kanitha-ini ngikora pastor nake ni ethaga secretary na Ngai ni amwaririe uhoro wakwa to ni ndatendaga micemanio yake aranchawas riu ndatethi micemanio ni anyonaga na Ngai akamwariria no agakira riu mathama haria mathamire ri makiuga ni marenda secretary ri augire Ngai anjaririe ng'ania
na niĩ ndiĩ kũrĩa ikaraga makĩũrĩria gwĩko kwĩ mũndũ mwe kũrĩa njikaraga wetagwo sister Virginia Wangari agĩũka akĩrehe rĩu George ũrĩa watũmĩtwo makĩingĩra na ngĩtwarĩrwo Reverend tondũ Reverend twathiĩ kanitha-inĩ nja nenda kũnyona niĩ nĩ kũra ndorire na ngĩthiĩ na ngiuga na kanitha ndikwamba gũcoka gũthiĩ tondũ hau mbere nĩ ndonete rejections nyingĩ nĩ gũkorwo wĩ mũnini na nĩ watuĩka nĩ ũrahunjia ndirikanaga he gĩthomo ndathire kũhunjia na manga rĩu ogacagacaini ĩno rĩu ndathiĩ na manga ndakonectwo nĩ mũtumia ũcio ndathiaga kũhũrĩra nguo nyingĩ ngarĩkagia 5 ndathiĩ kũhunjia na manga rĩ mũhunjia ũcio ta makandorire mũthikĩrĩria andorire ũguo akĩinama akĩndora rĩngĩ no menye nĩ ngũrĩhĩte hostel ya gũkoma nĩgetha hunjie thire Saturday ndikahĩtie ndarĩ ha hostel nĩgetha Sunday thiĩ kanitha mũhunjia ũcio andorire akĩndora akiuga who is the preacher of the day akĩrwo she is the one mũhunjia wa mũthĩ ndĩroria atĩrĩrĩ no akĩrwo nĩ ũcio andorire akiuga ciarĩ ndĩũka etha mũhunjia hatirĩ mũhunjia tondũ ndwa mbere ndĩ mũnini na the spirit of rejection ona mwĩhumbĩre hindũ akĩrĩ mwega kũringana na maũndũ marĩa ndageragĩra ngĩka atĩ rĩu nĩguo ciarĩ ndĩ agĩkĩka atĩ akĩetha mũhunjia rĩu niĩ rĩ tongĩheirwo ũira nani harĩa ndahereirwo ũira ũguo Ngai akĩhe opportunity na platform yarĩ njega mũno Ngai na akĩonania na njĩra nene ndatuire ndigokete kũhunjia ndirehire fare na ndirehire hoteli ndikuma ũguo muhe ngeithi cia ndagĩka ĩmwe na ndakĩrĩ ona wana ndahunjirie ngĩhunjia almost 30 minutes kĩhunjio kĩrĩa gĩothe ndĩharĩrĩirie ndiacokire nakĩo ndiga ndakĩhunjia na ngĩcoka so rĩu nĩndacoka Nairobi rĩu hau nĩ gũcokete na thutha rĩu nĩndacoka Nairobi na nĩndaingĩra wĩra wa secretary nĩndanjĩ rĩu hau niho ndanjĩrĩirie kuona hagĩa na difference na ũmenye rĩu ciana citũ nĩ irĩkirie cukuru koguo gũtirĩ mwana ingĩteithia rĩu ciana nĩ cirĩkirie na nĩ ciĩteithirie makĩnjia kũrera mbũkũ na kũrera thungurame nĩgetha merere methomithie rĩu na niĩ rĩu ngĩingĩra wĩra wa secretary rĩu hau niho hagire na turn around ya mũtũrĩre wakwa na ngĩkora mũhunjia ũrĩa kumbe Ngai nĩ amwarĩirie ũrĩrĩa tene anyonire atĩ ndĩ ndungata yake na ngĩkora nĩndanjia kũheo pulpit nĩndanjia kũhunjia na nĩndanjia gũtuĩka ndungata ya Ngai so rĩu ndĩ secretary nĩ anjũĩte evangelist nĩ anjĩkagĩra makurusedi nja ona ndĩ secretary so kuma hau ngĩgĩa na ngĩthiĩ ndĩ 2004 ngĩdiscover ndĩna kanyamũ karakũra ndĩna kanyamũ karakũra na he referee wanjũire kĩndũ Amata Hospital andũ Amata Hospital gwitũ kwĩna kanyamũ karakũra na nĩ kanyamũ sensitive niĩ rĩu tũgĩtio 10,000 niĩ ndĩ ona ciringi ngĩdisappear nginya kwĩ referee tagore Reverend Jiro disappear to itakire na mbeca na rĩu nĩnderwo ndathiĩ ndaikarire na ĩgĩtuĩka cancer angĩtuĩka rĩu gatagatĩ-inĩ haha ndoka ndahana ta ndagacĩra rĩ breast cancer nĩ ya ngũtha breast cancer ya ngũtha rĩ rĩu kuma hau ningĩ nĩ thabarĩ ĩngĩ ya mũtũrĩre itoĩ ũrĩa ngwĩka itoĩ nũ ũkũndeithia na itoĩ ngũthiĩ kũ harĩa wainũkĩra rĩu harĩa ndathiĩ ndahana rĩu nĩ harĩ ũndũ wekĩka breast cancer nĩ ya ngũtha so nĩ kanyamũ kau nĩko kambire kakiumĩra nĩgetha ĩcoke thiĩ rĩu ĩihũre kũndũ guothe so kuma hau ningĩ ngiuma kũu rĩu nĩguo ndathire ndauma gũkũ ndarĩ secretary nĩguo ndathire ngĩhingũra kanitha ngĩtuĩka okay nĩ kanitha wahingũragwo ngĩneo hingũre but warĩ under a person so ngĩhingũra kanitha ngĩanjia gwĩka makurusedi na kanitha ĩkĩrũgama na kanitha ĩgĩkũra so by the grace of God ngĩkona rĩu at least maũndũ makwa nĩ manjia gũkĩra no ũririkane nĩ njemirwo nĩ kaũndũ ke harĩa na ndiũ ũrĩa ngwĩka na ndingĩra mami tondũ ũmenya nĩ ũndũ wa my brother mami nĩ ambarwara nĩ ateng'eraga thakame nĩguo na nĩ ahũraga ngoro na nĩ agũaga ahũraga ngoro akagwa koguo rĩrutwo hau nĩ ngari ngĩmũtwara thibitarĩ rĩu niĩ ndingĩathire ndĩmwĩre rĩu mami ũguo ũranyonanga cancer ngandũĩ ndathire ngĩra tata ndũkere mami reke story icio ikirwo tata acugũrĩka naniĩ no andũ maga nginya Kenyatta
na at the end of the day kwikinya handu ngio ni muturire wakwa no wakinya muthia tondu ningi he arungo maikirie ya kunina biu ngio na muturire wakwa no wakinya muthia na maundu makwa ni makinya muthia hindi o muthikiria niguo ndabangire ngio na kuma riria ndaciario nginya thaa ici ndi ndamenya gikeno niki ngiuga reke nie kabanyuite dawa ya mbia hindi umenye ndi ndungata ya Ngai turari uhoro wa evangelist full evangelist tondu kiria ndambite kwaga otho niguka kwaria uhoro wake ndionete spiritual father tondu okay de munini de na rejection ndiragira mundu ona mata hayaeleweki na at the same time dio uhoro wa spiritual fathers ni dio tondu ndathi kuria ndathire da reject ndikitengera ri ni riu ndaikaririo nginya nigetha njoke Germany no wanjoya anyandike wira ta secretary so riu kuma hau ndiacemanite na spiritual father wa gutuma nyone hena muturire ungi apart from uyu ndagithire na ngihoya Ngai riu ndarora kanza ngiwareke ngue na ngithie ndi bara muthikiriria thiete kugura dawa ya mbia ndi hindi ndiraikara mwikiru na ndathama kuria guikaraga ta pastor phase 3 ya mwikire u ni ndathamira kundu gwetagwo red soil hindi gutiari gwake na ni ndaikara ku riu gutiri mundu kuria ndi ona thimu ndiri ona ndiri na kiriu hana uguo na ndiri ndagarata na ngigwa ni ndanoga ni muturire hindi niguo ndathire ndeikarite ungiuga reke thie ngagure dawa ndi nduka-ini ndaiguire ndaguthu o ngithie ndikinyite no ndona nduka ngigua ndaguthu ngirora thutha ngiona ndirona mundu ngigua ndaguthu ringi niguo ndaiguire thauti ya njira coka nyumba kirimo giki so okay nie ngicoka nyumba riu hau niho muturire turn around ya muturire wakwa ya njiririe ni ndacoka nyumba ndathire kuririra Ngai hindi umenye maundu ma mothe marekika ma kansa na kwenda kuyuraga na ki nyumite 40 days fasting hoete gutiri undu itekite no hindi ndacemana spiritual father wakwa niguo ndathire ngigerera Ngai akihonia ngithie refractoria wa irimu tomata wa irimu Nelson Ngai akimwariria uhoro wakwa na ndanjui na ndoi kuria njikaraga so she said someone kuria njikaraga aukakenje ndatumwo ni mama wa irimu akinjuria ni umwe ngimura ni ndimwe anduma na njira you pray like this and this and this and this and this na ngihoya in 3 days uria njirite riu handu muthikiriria handu ha kuhona uria mundu aigua ruo ni rwathira ruo ruokire maita 10 riu ngituika riu ona njitire muthenya ndigukinywa dawa indi kirimoi na ndaririra Ngai na ndauga Ngai ni ngukwihoka no reke Ngai akinjuraga ri riu ngwe ndi born again na ngwe ndi mundu guthie matu-ini but inside my heart he thauti yaugaga I will not die ndigukua ni ngutura muoyo gitamba gigiuka hindo umenye refractoria wa irimu ndimuonete ndimui no ndimuonete ati ngamwira atiriri I have this problem I need help ndirenda guteithio so we no ni aririo ni Ngai kuri ari na atumana na ningioya and I prayed uguo ugite after 3 days ngirwara maita ta 10 ngira ngoma ndungata ya Ngai ni ratumanire nie ndi muhonu ndanjiri ku confess healing yakwa ona iteri ndambiriria process yengi ngienje ku confess ngienje kuga hindi niguo gwatwikire hika mwiritu ni munini muno ena cancer ya nyondo ciere ni oyoi ndatwara guthondekerwo nja wa bururi hindi o Ngai akinjereria ngakuragira ndege-ini I've already healed you and no ria njikite ni permanent kuma hau gitigana maundu maingi na ngienje kurumirira Ngai ngienje kufuata Ngai na ngienje kuhana riu ni ndiramwihoka na ni ndirakinya handu ngamwenda ona gatagati ka maundu ma ndiragerera ri ni ndirakinya handu no menye no ndiratungata Ngai na no nyendete Ngai na ndihagia no ndirafuata Ngai no gatagati ka maundu maya maundu ni mandituhire maundu uria njagirwo ni gukorwo muturire wa kuhana rwi opposite niguo ndathire ngirikana he githomo twari tuke kwi matheri uyu kwa matheri ri ni kwari na blood shed nyingi ekikaga to brothers ciake ni ciakoretwo ciakua so Ngai akinjeririe kinjira ni thie kou na grace therie tiri waku hindo ndimenya ni baba wakwa akiroho therie tiri waku ndariria tiri ucio ri tiri ucio ni uguthera reke ngwire muthikiriria nie ngithie ndathie ri ndeto ni atangathirwo nginya redio-ini ni kurathio kuina kesha ya gutherithia tiri
so andu ni mokire riu kuri ahunjia itura makinyitana na makiuga mare handu hanjuke ndi nyiki uguo ri na ni undu wa itura rigita muhunjia uria wetirwo ri ndungata ya Ngai ni ndiamui no kumbe akeingira Ngai akimwira ni ndirakuhe mwana akeingira uguo ati andora uguo Ngai akimwira uyu ni mwana waku riu hau niho ndaje ku experience fatherhood kiuga haija ini kuri shama wa gukura na baba he was my spiritual father Apostle Peter Wainaina. I respect the grace of God upon your life anyitana guoko kuma hindi yo nio akindeithia akinyonia muturire ungi itoe muturire wa gutungata muturire wa kwenda muturire wa kwenji appreciate ati ona korwo maundu ni mainamu no menye ndi muhunjia all that time no thiini wakwa ni ndari na maundu mangiaga ona ngiendaga gutungatira Ngai ni ndathiaga ngehingira handu ni ndari muhoi muno ndathia katoroni nginya thiko 21 nginya ndina 14 days I was a prayerful person but deep inside my heart ni kwari na ironda ciatumaga nyone muturire ti fair ni kwari na ruo irema ciatumaga nyone muturire ti fair but by the special grace of God ndacemania na apostle akenyita akeniembless na akenjira kuma muthini wagia baba niguo njerire akinjira from today ni wagia baba ministry yakwa igishoot from wikaga riu ma crusade ija ngikora riu ni arahota nginya ngika micemanio Nairobi town ni ahota kungiriha horo ni ahota kundihira horo maundu makwa magithie macenjetie by the special grace of God kwa sasa evangelist na although I was an evangelist no that evangelist wari na irema riu hani ndoka ni ndeitikia na ni gutirikia mamira kuitonete na magatagati kama maundu macio mothe muthikiriria gutire miracle itonete blind eyes open mahindi magishoka back to life gahoera mundu we ICU agathimura gukira I have seen nyonete ciama ciothe icio ciothe no na ngionaga ciama icio ciothe ndari na ruongo I needed a father na nikio ndenda kumiriria we urathikiriria wherever you are listening to me we ndungata ya Ngai we mundu wa kawaida we mushirika ndukanarugame wiki ni undu wa maundu mari urona ugio ni pride kuwa muturire waku moko-ini maku kuri generation ikurorete iguru generation utariho generation iyo ni yathira kuri athuri na atumia kihiko giaku gitari kirugamu kio gitikarugama kuri ciana tariu nyonaga andu angi hi ni undu wa differences ciao cia kihiko ugakora andu aya kiria meka ri ni matiga ciana na ciana ringi ciagayanwo na ciana okay no hako hena gitumi no gikogi gitumi gitari kiigani kurera ciana itari na ithe ungihota by all means muturire ni 99% spiritual 99% spiritual so muturire uyu ungiaga kurwa bara Jabesu riu ni kumiriria ndiromiriria mundu Jabesu riria ari araicire ndarerwo ni mami na thina na ni ndona ruo rwa thina wakwa Jabesu oire muturire wake moko-ini make na akiuga ndegũikara thi ringi na agithia kiririra Ngai kiria kingi guteithia no gina tana round ya muturire waku ni kuririra Ngai today as I'm talking to you I'm the founder together with my husband we living Jesus ministry by the special grace of God no kondietete githomo ni cukuru thomeire Zambia Bible school thomeire Zambia ni thomete ni nyandikite mafuku riu ndina mafuku marathio manana ndina magazine uria wahuragira andu nguo ona irio cianda ndina magazine itagwo Manifest magazine by the special grace of God ni thiete East Africa gutire bururi tahunjitie West Africa ni hunjitie some of the countries na ni ndirarikana nginya ngithie Zambia ona thaici ngiingira mutumia wa president ahuragira kanjira you are welcome woman of God may Zambia accept you we love you ndari akakuhurira anytime I'm going to Zambia ni nyonete Ngai na ngona wihokeku wake no ndutaga biashara I'm a business woman ni ndutaga biashara ona ngihunjagia I am married to Pastor Kevin Kamau uria nake Ngai ahuthirite kunduta hunyo wa muturire muthuri ucio muthuri wa Ngai ni urutite wira ni arutite wira mwega I can appreciate him for that tondu niwe wandutire maundu maria ndutite ni maingi muno mari tangiarutirwo riu ni baba this man niwe undutite maundu mari tangiata study ni ona ngiuka kuhika ndiari serious I hated men ne kaba kwaria ma I hated men na ni hakinyite andu ni undu uria ndira cancel andu ndi muhunjia na maundu maria ngereire ma rape
rĩu ngĩcancel andũ nĩ ndĩramũcancel no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩragona kĩhiko gĩtikoragwo kĩrĩa kĩhiko ti serious ona na ndona niĩ nĩ ndeĩraga na ngoro na ngakira na ndaugaga ndikahika niĩ na ndaugĩte ndikahika rĩngĩ na ndaugĩte ndikahika ever ndikahika ũrĩa mami witũ acafa ũrĩa nyonete andũ magĩcafa rĩu niĩ ndĩ pastor ndĩrareherwo cases wathikĩrĩria case ĩno ũkauga niĩ so na ngĩũka kũhika mũthikĩrĩria na mwarĩ wa ithe witũ niĩ I was like ni ndĩrenda na ndirenda but when I got married nĩguo ndarealize wow kumbe he mũtũrĩre ũngĩ tiga ũyũ so ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria kuwa mũtũrĩre waku wĩ moko-inĩ maku drugs itingĩgũteithia prostitution ndĩngĩgũteithia maũndũ mangĩ tũreka nĩgetha twĩ satisfy matingĩgũteithia oya mũtũrĩre waku moko-inĩ maku that's number 1 no God number 2 oya mũtũrĩre waku moko-inĩ maku take position nĩ ũkũhota kwĩteithia na nĩ ũkũhota kwĩhonokia na nĩ ũkũhota gũthiĩ o mũndũ gũtirĩ mũndũ wombirwo just etere mũthenya wa gũkua maandĩko marauga atĩrĩrĩ ona itakũĩ ona ũrĩa ũtaciarĩtwo nĩ ndakũĩ ona ũtanaingĩra nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ na nĩ ndagũtuĩte so Ngai nĩ afoaciĩte mũtũrĩre waku ũtanoka thĩ ĩno so commit your life to him niĩ ko ndieyũragire ĩno ĩkwĩ ndathiaga ũguo ngĩte ũguo bara ngoria by the way mwaka wa 2006 nĩ ndarũgĩte kĩongo na ona ndũgĩte kĩongo niĩ ndirĩ ndetĩkĩra gũkinya handũ atĩ thiĩ ngauge ndathiaga taũni ndaumaga baba ndogo magũrũ ngathiĩ taũni ndakinya harĩa kama hotel nĩguo ndariaracaga ndirĩ iratũ na thiĩte taũni ndekahama hau harĩa ũkĩingĩra taũni nĩguo ndariaracaga ndirĩ iratũ na ndahĩtũka kahama ndikũririkana kũrĩa kũngĩ ngũthiĩ rĩu ngũthiĩ njũrũre na ndimenya ũrĩa ndĩcoka baba ndogo ngacoka baba ndogo niĩ ngehikarĩra ndanyitwo nĩ ũndũ ũcio nyume rĩngĩ thiĩ ndakinya kahama hĩndĩ ndathia nginya wiki maita merĩ wiki maita matatũ hĩndĩ ndathia hakuhĩ o mũthenya ngokĩra hakiri cinjĩrĩte thi taũni na gũtirĩ ndĩrathi gwĩka but I'm depressed tirita rĩmwe ndanarũgama ngoroba igũrũ ngauga niĩ na kabanji ndĩikie no ndacoka ndaririkana wendo ũrĩa Ngai anyendete nawe ngaigua ndingĩ afford kũ give up ndaririkana kwĩna generation niĩ ndorete thutha ngaigua ndingĩ give up and that's why I'm here na Ngai nĩ andeithĩtie and I can testify that there is God. Ndukeanage. Ndugetere andu maku encourage. If you wait for people to encourage you, you are done. Wait on God and he will help you. Evangelist. Yes, please. Thank you muna. Karibu sana. Ona nĩ ũndũ wa ũgwĩta ũgetĩkĩra gũka ũkagayana na ithuĩ. Nĩ njũĩ mũndũ wĩ harĩa mũciĩ nĩ agĩa na kaũndũ. He mũndũ ũkũgũrĩte ndawa aigĩte nyũmba arenda kwĩruta muoyo he mũndũ ũgũbangĩte kwĩyũraga no kũhĩtũkĩra ciugo iria waria na encouragement iria waheana nĩ njũĩ ona ndawa ĩyo ndangĩmenywo nĩ njũĩ ona kwĩyũraga ndakwĩyũraga mwĩroreri witũ hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ngwĩhoka we wĩ hau mũciĩ ũgũtete mwĩhoko nĩ wagĩa mwĩhoko na ngwĩre atĩ we wĩ mũndũ wa bata na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ tũkwĩraga atĩ rũciũ rwaku nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ